marakiuga Machocho Junior akauga thukuru mangieterera covid yandikithie andu 5 tu. Jerry akauga ciana nĩ itige kũigwo ũgwati-inĩ. Nake Caroline akauga kaba athia gakombe mbeca no nginya macoke tondu nĩ marathumbũrana mũno. George wa Turbulence arauga andu aka Gatundu mari hamwe muno na inyuothe mwakorwo mugituhe ndumiriri cianyu angi magukiugaga ciana cia fono cikare muci hatire bata no hakiri na gitumi kiria thirikari iratumire yuge ciana cia 490 makorwo magicokereria muthenya wa kiumia tukite. Njera nene ya Nairobi ni yathitwo kurugamia mihango ya kuongerera ohwo ona kurehe ohwo kuma njera-ini ingi ginyagia njera yo kurumirira njera kana ginyagia riria njera yo igakorwo iroretwo wega tondu ni koretwo yandikithitie arwaru a murimu wa covid-19 rungu rwa mathaa 22 mathitwo makorwo kana hau nitukoretwo na kanina ni ndahoya ndacunga muhera kwiritwo njera nene ya Nairobi ni yathitwo kurugamia mihango ya kuongerera ohwo ona kurehe ohwo kuma njera-ini ginyagia njera-ini iyo kurumirira njera iyo kwandikithia namba nene ya arwaru a murimu wa covid-19 rungu rwa mathaa 24. Kaunti ya Nairobi na ya Turukana cigitongoria hari kaunti iria ciandikithitie namba ya arwaru a murimu ucio rungu rwa mathaa 24. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Durumeni ciothe cia ministry ya ũgima wa mũingĩ cierekeirio njera-inĩ nene ya Nairobi thutha wa hahũ ya mũrimũ wa covid-19 kũgũmĩra njera ĩyo. Kumana na arwaru 68 kaunti-inĩ ya Nairobi arĩa manĩrĩirwo ũmũthĩ nĩ ministry ya ũgima wa mũingĩ, andũ 35 nĩo monekanĩte na mũrimũ ũcio rungu rwa mathaa 24 njera-inĩ nene ya Nairobi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ministry gwathana kũrũgamio kwa mĩhang'o ngũrani njera-inĩ ĩyo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, ĩrĩa nĩ hamwe na ohwo angĩ kwaga kuongererwo njera-inĩ ĩyo. Of the 64 cases that Nairobi reported for the past 24 hours, 35 out of these 64 cases are prisoners. That is 55% of the number of confirmed cases in Nairobi over the past 24 hours came from Nairobi Remand Prison. Arũgamĩrĩri a njera ĩyo nĩ mathĩtwo gũthondeka mũtaratara ũrĩa mekũhũthĩra kũruta wĩra, mũtaratara ũrĩa ũgũtigĩrĩra mũrimũ ũcio ndũnatherema makĩria njera-inĩ ĩyo. We know that the industrial remand prison, they have followed our protocol of not allowing any visitations or any other external visitors coming into that environment. This directive now stops remandees being transferred to that facility until such time that we can contain the situation in that facility and bring down the numbers of those who are infected. Kaunti ya Turukana niyo ya keri hari kwandikithia arwaru aingĩ ũmũthĩ na arwaru 38, andũ 33 kuma kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ ya Kakuma nĩo monekanĩte na mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24, ũndũ ũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ũmũthĩ bũrũri wandĩkithĩtie gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa marũrũ ma mũrimũ wa covid-19. And in this camp, those 33 cases, we know that 10 of those cases are new arrivals into the refugee camp. So with regard to what we have seen in the Nairobi Remand Prison, ndeto ya mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ itiganĩte na gũcũngĩrĩria mũingĩ kũgomana hamwe ĩrerĩkana gũkorwo ĩrĩ ũgwati. CAS ministry-inĩ ya ũgima wa mũingĩ Ndagĩtarĩ Rashid Aman akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũcũngĩrĩria njoko ya mũrimũ ũyũ. But our worry and concern is on the re-energized political frenzy sweeping the country and spearheaded by our political leaders that could roll back all the gains we have made in curtailing the spread of this disease. Ũmũthĩ andũ 137 nĩo monekanĩte na mũrimũ wa covid-19 thutha wa andũ 1,258 gũthimwo rungu rwa mathaa 24, gũkũ andũ 8 magĩkua kumana na mũrimũ ũyũ.
Ministry no ni rega kuga arigitani na oho nio megukorwo makiheo mweke wa mbere woka ni guthimwo murimu wa COVID-19 kuonanio mari ugwatini munene wa kurwara murimu ucio. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara. Makiria ma aikari 80,000 kuma itura ria Mwihoko gicigo-ini kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu mari na gitumi gia gukenerera thutha wa thirikari nene kwambiriria tabarira ya guthondeka barabara iria ihutanitie na barabara nene ya Thika. Waki uyu maugite ni kumana na njira kana ni kumaguna na njira nene kuona ni kwarahura wonjoria hamwe na kumateithiria migendere kana kumahuthiria migendere hindi iria maronjorithia indo ciao. Wambui wa Maina na riboti ino makiria. Ni tabarira ya waki wa barabara ya kilomita 30 iria itanyitwo kuguna muingi wa Mwihoko na njira nene hoka ni uthii wa na mbere undu umwe na kwarahura wonjoria mwena uyu. Guthuka gwa barabara mwena uyu ni gucungiririe gukundera gwa biashara ni muingi kuritoherwo ni mithiire makionjorithia na ugwo itura riri rigatigwo na thutha hari uthii wa na mbere. Ni uhoro wa magegania tondu itura riri ni itura rirakoretwo hihi riikanitio na rikoneka tarikanitio tari handu thutha muno makiria no riu ihinda riri ni riahinguka na njira imwe nene muno makiria. Muingi uyu oho ni utetetie atongoria matiganite aria mameragira kumathondekera bara mwena uyu indi matigana kuhingia ciiraniro ciao. No riu ndiracokia ngatho thoni nyonete mwathani gukorwo na bara ino ni kiama kinene muno tondu nitoragia ngai watiganirwo ni ithui tondu andu a gicagi moka twamera moke gucera guku magaturia ngai inywe mugaa muri o Nairobi. Mwena-ini wake mubunge wa Ruiru Simon King'ara uria wikinyirie mwena uyu guthurima mwaka uyu augite bara ici itanyitwo gukareka ihinda-ini ria mwaka umwe na mieri 4 yukite guku akiuga niguo gwakwo ceceni ya borithi ihinda-ini ria mweri umwe niguo kugacirithia ugitiri mwena uyu. Itura riria Mwihoko riria landlocked rina barabara cigukorwo in the long run kamwira kahinda gaitu karia tuhetwo ni andu a itura riri ria Ruiru kumarutira wira ni gugukorwo na kindu about 30 kilometers ira igukorwo igithiuruka itura ria Mwihoko na njokeria thirikari ngatho muno ni gwiciria meciria ta mau. No ona thengia wa kwambiriria kwa waki wa barabara mwena uyu muingi uri ona mateta ma wagi wa mai matheru maria macungagiriria okugwatwo ni mirimu. Turahoya maendeleo mangi tungienda ni mai tutiona mai ma kunyua tondu makoragwo me macumbi uguo tungikirirwo mai ri no tucokie ngatho na ituragwa Ngai na tugacokia ngatho ni undu wa undu ucio. Handu-ini ha Kameme TV ritwerekwa ni Wambui wa Maina. Ngatho muno Wambui wa Maina ni undu wa riboti yo ya barabara cia Mwihoko. Ni wega muno gukorwo tugina uthii wa na mbere wa barabara ngithie na mbere na guguthomera ndumiriri ciaku ciigie horo wa kuhingurwo gwa cukuru ni ati Dedan Mukungi arauga kinangofu mwe hamwe muno na magohania ngiraheire aciari kahinda meharirie cukuru ikorwo ciagia na mitaratara mikinyaniru. Nake Msojosa akauga aratwirorera kuma Nyahururu Laikipia ciana ni icoke cukuru niki ireka mucii na itirakirima nikuri ciremaga. Mushubi wa Gathambi akauga twi hamwe muno guku mwena wa Gathambi Kirinyaga ngatho muno. Na kiongia kauga Kefa wa Kinyozi arauga nie nguona ni wega no aciari matinaheo mathaa time njega kuonania riu hau aragia uhoro wa kwihaririria kuringana na uria merirwo. Ngatho muno mukorogo John na Kefa thengio muno ari othe mwakorwo mugitwirorera kuma kundu na kundu thiini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi. Hau niho twatirihira mohoro maitu ithaa-ini riri nie tugakorwo tugicamania nawe ringi twakinyanirio ni Nyene Nyaga rucio ciehanda thaa 7 thiini wa mohoro gitau. Jitagwo Mubi wa Wanyike mwatheriri na njira ya ciiko etagwo Wagaki wa Muthoni. Ye no tukumwega no ririkane wi wa bata.